Kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ cukuru cia mũingĩ ta ũyũ wa DB nĩrekĩte wega kĩgeranio gĩa KCPE. Na gũkũ nĩkuo Warũgũrũ arathomaga na akauga we na arutwo angĩ take nĩmakoragwo na mathĩna maingĩ ta ma wagi wa mabuku. Hapo awali hawa wanafunzi wa shule za serikali wakienda nyumbani ilikuwa inakaa ndio mwisho wa kusoma mpaka kesho asubuhi, na hata mwalimu hangempa kazi ya ziada swali hata moja. Lakini vitabu, serikali ilipoleta vitabu, huyu mwanafunzi ana kitabu, akienda nyumbani ana kitabu chake. Kwina challenges nyingi tufesaga, rimwe ntufesa scarcity of books, kana ginya rimwe ukaona kwina ciana itahota kuthi secondary school juu ya school fees and also. No thengia wa mathĩna, Warũgũrũ arauga nĩekĩrire kĩo mathomo-inĩ make, ona ena guoya wa kana kĩroto gĩake nĩgĩgakinyanĩra. Challenges zile ndafisa maybe ni kũrigwo kana nĩ ngũhota gũthi secondary nĩ ũndũ wa maybe school fees and also. Ndamaka kũrĩa bithi kuma no ni ndĩgĩte mwĩhoko wakwa kwĩ Ngai. No aciari ake nĩmamwĩkĩraga hinya ona makĩonaga hena ũritũ mbere yao kuona mbeca cia gĩthomo gĩake. Ũndũ ũcio ndĩromanagĩrĩria nake akĩnjũria, na rĩu baba tondũ niĩ ndĩrona cukuru ĩrĩa ndathurĩte niĩ ndĩrona noyo ngaingĩra rĩ, ũgathiĩ atĩa? Ngamwĩra rĩu haku nĩ ũrute wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire wa gũthoma, niĩ na niĩ ndĩ thutha waku kuona atĩ cukuru ĩyo wendaga kũingĩra nĩyo ũkaingĩra. COVID yoka kũringana na mawĩra atĩ nĩmacokire thĩ, nĩtwaiguaga tũkarigwo mbeca ici tondũ no agahĩtũka rĩ agathiĩ kũ. No harĩ kiuga ndamwĩra ona wahĩtũka Ngai no akaheana njĩra cia kũrĩa mbeca ikoima, na ngacokia ngatho nĩ tondũ no tũramenya no kũthoma nginya rĩu. Na kuona mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, mũmbunge wa Mathĩra Rigathi thutha wa gũcemania nao gwake nĩamereire kũmaũra mũrigo wa marĩhi ma cukuru. Ndĩmũthomithie kuma form 1 nginya form 4, ona gũthiĩ mbere athome nginya harĩa agakinya, na nĩ njũĩ nĩagũthiĩ kũraihu. Na oho augĩte nĩegũkorwo agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthakaria macukuru ma mũingĩ na kũhe arutwo mabuku ma kwĩharĩrĩria igeranio-inĩ. Cukuru icio ndĩrenda gũcicokia wanga, ndĩcieruhie ciothe, na nĩ nyanjĩrĩirie nĩthondekete mathukuru 38 nĩgetha arimũ aya ndĩmathondekere rĩera rĩega rĩa gĩthomo, na arimũ nĩmaranjĩra kũrĩa tũthondekete nĩ kũrathiĩ wega. Rĩu Warũgũrũ nĩwe woete bendera ya riri wa gĩthomo Mathĩra, mwĩhoko ũrĩa atĩ gĩthomo nĩgĩkũgacĩra ta ũrĩa kĩarĩ tene rĩrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩoĩkaine ta Mathĩra ya gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mathĩra, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.